Bishop Jenny Kingori, Gainia Muradi met and Asirikake, oh, more the Trahibrakigo Gona Kiero, and the Kirona Vini Rabu Dawaka, Atuka Telimorogamita, Hanagu, the Kazaka, the Kazaka, the other Mahikurakigo Gona Kiero, oh, the Saka to Italia, Ida, Dokoria Mada, the Niwaka, the Inio, oh, where you can have more already work, Mamma TV. Hareniaki goso kwa media dai signiri hari komine mu toko to a life kwa hamwe na ndo ya all I am at the Kameme TV mudegi wa rori mu the Kameme ai kwa ko kwa ni mu the Kameme ludre da nyamukira Bishop Jenny Kingori atura ni tuoka atumenyithie tuuthi na mutataro hana atia nigetha tuhingure kanitha uyo mweru nigetha tuikire twambararie ngai na kigoco tucoke tuigue ithanduku ria mathani mutaratara wario na turimenye guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri kuma imwe kwa imwe kanitha wa Donholm wa Bishop Jenny Kingori karibu sana Bishop Jenny Kingori asante sana asante thank you muno Martin yaro wa hau ni hega mama mito ni hega haha bere ni gucokia ngwenda gucokia ngatho ndi bere ya ngai ni tondu muthenya uyu ni muthenya tuturite twetereire na ni muthenya tuturite tuhoete ngai na mbere ya kwambiriria igongona turiaga mahoya tunyuaga mahoya tuikaraga mahoya koguo ni ingiuria mundu wothe uyu uratwirorera Kameme TV nawe twi hamwe nawe kungikinyirira wina ngobia umiige thi tuhe ngai witu gitio nigetha tumukaribice muthenya wa umuthi ni tondu kuria undu umwe ngenaga na ngamenya ngai ariirie ciana cia isiraeli akimera atiriri kenagai inywe isiraeli munjitaga ngoka ni tondu ni kuri kundu njitagwo na ndithiaga umuthi ni turagoca ngai na tugakenerera ngai ni tondu ni tumwitite Grace Chapel na agatuika wa guka ni tuinamiei maitho maitu nigetha twitie ngai witu rutha tukiingiria ithanduku ria mathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani muthenjeri munene na mutugi ngai ithe witu ni twathengerera gitĩ giaku gia tha mĩaraho mĩega ya umuthi ngoro citu ikenete na ihehenjekete muno mwathani ni tondu wa gutuhotithia na gutwitĩkĩria gugwakĩra hekarũ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani ni aingĩ mangĩenda gugwakĩra hekarũ na rĩrĩ muthenjeri munene ngai wa marara na wa macũthĩrĩria ũkona matiagĩrĩrĩkĩire nĩ ngũgũtĩa nĩ gũthura ta ũrĩa wathurire Sulaimani ũkĩmwĩra nĩ agagwakĩra hekarũ na andũ aku mangĩgoka bũrũri witũ ũngĩgateng'erio andũ aku mangĩgoka marĩ arwaru na ngathengerera hekarũ ĩyo Jehova nĩ ũkamahonia nĩ ngũcokia ngatha na nĩ ngũgũtĩa nĩ tondũ ndiroya ta mũtugo mũthamaki ngarie andũ aya aku na nĩ marehe nyũmba-inĩ yaku o ta ũrĩa Daudi aigira nĩ ndakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndathire nyũmba-inĩ ya ngai na nĩkĩo tweta na igũrũ kũrĩ ngai ithe ngai mwana ngai roho mũtheru ũtatũ wa ngai ũharũrũke haha nĩgetha igongona rĩrĩa tũngĩruta mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ Kameme TV nĩ tondũ wa kũrũgamia maũndũ mao mothe mũthamaki makahe kĩgongona gĩkĩ gĩtĩa mũthĩnjĩri mũnene ũrarathima memerekia ũrarathima TV na mwathani na andũ arĩa othe megũkĩte athĩnjĩri ngai matiga makanitha mao moke nĩgetha tũrangaria kĩgongona ngai nĩ tũgwĩtĩkia atĩrĩrĩ twagwĩta na twagũthaithare ithandũkũ rĩa mathani rĩa ingĩrarĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩkorete bũrũri witũ mbara ĩno ĩkorete bũrũri witũ ũmũthĩ nĩ gũkinya mũico nĩ ũndũ nĩwe watũthurire tongoria na matini agĩtũtongoria mũiyũria na roho waku mũtheru atũtware ta wendo waku mũthamaki igongona rĩrĩ rĩacoka thutha na tũrĩinamĩrĩra mwathani
Nitwa riaku riragoco. Gatagatainĩ gaka Jesu. Nĩ kũrĩ na ithandũkũ kũrĩa Mwathani. Rĩrĩa tũrenda kũingĩria haha. Twacũthĩrĩria thutha witũ kwĩna jeshi. Twĩkĩte o ũrĩa Daudi ekire. Akĩharĩrĩria jeshi 300. Nĩgetha mamũkĩre ithandũkũ kũrĩa Mwathani. Twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha ũtũigue. Twagũthaitha ũtũigue. Meciria maya thĩinĩ wakwa. Na rĩu nĩguo akinyanĩra na mũthĩnjĩri mũnene askofu ndungata ya Ngai ndĩĩte. O ũndũ ũmwe na thĩnjĩri Ngai aya megũkũ nĩgetha tũke tũhingũre kĩgongona gĩkĩ. Na nĩ ngwenda wĩyonere ũrĩa ithandũkũ rĩa Mwathani rĩakuagwo. Na ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩathiũrũrũkagwo. Nĩ ũndũ gĩkĩ gĩkwamũranio na nyũmba iria twanaikara. Na nĩ gĩgũtuo igongona. Tue moko maitũ na igũrũ. Ngĩrehe mũthĩnjĩri mũnene baba wakwa. Aki Bishop Samuel wakwa. Agĩtũtwarithia hau hangĩ. Hũrĩrai aki Bishop wakwa rwega mũno, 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 mũno. Agĩtũtongoria. Nĩ ngũtĩĩka mũno baba. Ũgĩtũtongoria. Wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda tũheo sanitizer. Nĩ mũndũ ũrĩa ũra-sanitize. Ithe witũ mũthamaki mũnene, we nĩwe watwamũrire Ngai, ũgĩtũtua thĩnjĩri na aruti a magongona. Mũthamaki wa thamaki, tũngĩkũng'ethera Ngai nĩ ũtũiguaga, tũngĩgwĩta ithe witũ nĩ ũkaga, nĩkĩo baba twang'ethera kĩgongona gĩkĩ. Mũthamaki wa thamaki, kĩgongona nĩ kũraga andũ akuo ũkombo-inĩ. Mũthamaki witũ, bũrũri witũ wĩna ũkombo, ũkombo wa mũrimũ wa korona. Ithe wa kĩrĩkanĩro, cũthĩrĩria ũthiũ waku Ngai, tũtirĩre ũthiũ waku Mwathani, nĩgetha ũhonie bũrũri witũ. Athamaki aitũ nĩ makuĩte, arata aitũ nĩ makuĩte, andũ angĩ nĩ makuĩte, Jehova mũigua tha, tũtirĩre ũthiũ waku Ngai. Na ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, baba honia bũrũri witũ. Na ũndũ ũyũ tũgomanĩte, baba honia bũrũri witũ. Bũrũri witũ Ngai, wahonie mũthamaki mwega. Bũrũri witũ Ngai, nĩwe watũheire, watuĩka mũgũnda wa Edeni. Tũkenagĩre, tũrĩage matunda maguo, tũikarage na thayũ. Ha mũthingu, tũkũmbĩre ngoma ĩno, o ĩno ĩbatithĩtie. Ĩkaĩta korona nĩtwamĩkoma rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu. Rĩu mũthamaki mwega, wee ũtũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ nĩtũgũkĩrathĩra atĩ wathiĩ ũgatonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ arogĩa thayũ, angĩgoke na mbaara, angĩgoke na ũũru, Ngai wa kĩrĩkanĩro ũromwe thayũ, angĩgoke mũrwaru, mũthamaki wa thamaki.
fena la kujesu. Amen. Amaki wa amaki. Netogo itamaguta makigogona, kigogona ini. Amen. Wadi okatekara makita ma. Amina. Akili wa kigogona eki. Amen. Ena oru gai. Amen. Urogarura oru. Hallelujah. Akigoke nasira. Amen. Kai itura muhota. Hallelujah. Akigoke moraru. Amen. Wafara muhani. Hallelujah. Akigoke kuhanoka. Ora muhanokia gai. Amen. Neto inere akujesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kire kanani maga kire kaiwa ilede nokwa ekevoko na geto mama ando moi mio kombo ine ile ama. I nagerwa arathi magiatu ake akamatogia aria matare makagia aria tukai tuma okira magetwara baba ore tunira kai ve kai mwana na kai homu do Amen. Amen.
ikorerai ngondu cia ngai kigongona giki ameni ikorerai ngondu cia ngai kigongona giki ameni itora ikigocagira na cinaga ona irathimagwo ameni ikorerai ngondu cia ngai ameni Hallelujah. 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 Hallelujah.
Eternal languages. Abi makoko kaya. Mito doy mo abi manika ile. Hallelujah. Koko na kya kaya. Bishop, Papa Tiguru. Idavito, Mori di Muega. Dogoyaki Gogona, Namakwaki Gogona, Dokana Hole, then you are officiating. Hallelujah. Mwakiwaki Gogona, Guy, Dokana Hole. Amen. Mwakio. Amen. Amen.